nä njikaraga ngä athäkaga na ndigathiä kå ruta mbara kanitha-inä nä å cio wä ra ndikaruta na he kä å ria kä ngä cira å ciragwo ta å rä a å ngä tuonire må thuri wa kå rä a America etagwo Donald Trump akiuga American first atä nä America tå rona Brexit å rä a rathiä na mbere tå rona Europe å rä a kå rathiä na mbere na atä mä ario ä rä a rathiä na mbere roraya nä njå mweciwa no gå tå ra kå u må rarä nä atä America atä nyauthi cige å rimå wacio no tä gå thå kia mabå rå ri magacoka magathiä gwä cira nä megå thiä mnanja teke tå igue mä ario ya må thuri tagwo Julius Marema nä atä ya South Africa kå rathiä na mbere nä guo tå ranie gå kå Kenya twahota gå gathiä na njä ra ä yo kahinda tarä haraya. President. I must be a president of thugs, of criminals who beat up people. When you are done with Nigerians, when you are done with Mozambicans and Zimbabweans and Zambians, you are going to go for Shangans from Guyana. I have to stop you now before you come to me. Now some of us can't even talk your language. They are going to ask us to make certain pronouncements in their language and we can't pronounce Wow. Back to Limpopo. We are going to be victims. Celebrate and be happy. And say the nonsense you are saying about foreigners and Nigerians. Go on. When they are done, they are coming for you. They are going to say, no, the reason we don't have jobs here is because of these Zulus. They must go back to Natal. We don't have jobs here. Is this Xhosas? They must go back to Eastern Cape. We don't have jobs here. It is this ladies here. It is these vendors. Back. Because there will be no foreigner to fight. But poverty will remain. Hunger will remain. The inequality will remain. I said the other time, bring all the buses. Let's put all these Nigerians and Zimbabweans in buses. Let's take them back. And let's see if you will get an employment tomorrow. Yeah. It's a myth. It's the most stupid thing to think of. You are justifying crime and you give it nice names called xenophobia, Afrophobia. It's crime. It must be dealt with as such. I'm not going to join anyone who beats up an African person. I'm not part of that mess. I will never even support anyone who wants to stone a white person. It doesn't matter the amount of disagreements we have with them. To come with a stone like this and put on the head of a person is unjustifiable. Not even a white person who has committed genocide here, not even de Klerk, deserve to be stoned with such a brick. You must subject him to a normal process. Let the law take its own course. It is wrong, South Africans, what you are doing. It's bad, it's uncalled for. It's barbaric, it's madness. Oshetago Julius Marema agitongoria kiama kia Economic Freedom Fighters nä moigaga ng'ũndũ cioyo na athũngũ matigacokerio kĩndũ. Mũnyui, yes, nĩ twaheana ngerekano nginya ya Rwanda atĩ genocide ya 1984 yarĩ kuo 50s. Handũ maugaga ona 2007 tũtiarekanirie wega atĩ nĩ itonga cionire indo ciao nĩ ikuoyo atĩ yarĩ class war atĩ rĩu nĩ kuma anga nĩ mũkarĩnji anga nĩ mũgĩkũanga kĩ no gwatuĩka atĩ mũnene atonyaga mũgũnda wa mũndũ akaruta mũkamo wĩna nginya iria akarĩa ngima hwaĩ-inĩ no kuu ndangĩratonyire. Ta njĩra atĩrĩ twathiĩ gacĩra gaka tũrathiĩ rĩ nĩ tũgũthiĩ njĩra ĩyo ya South Africa. Henya mũĩtagwo false sense of hope. Na andũ nĩ megũkwenderia andũ hope. Ni ona akinya mundu ararumwo ni mutungatiri wake na ti wa PCA to ne jwe my brother hano wa PCA na ni elder wa kanitha wa PCA na agacoka kuo ruciu akerwo we umevalia suruali ya maudhi ya kitambaa na agacoka kuo ruciu akerwo hizo tu vitu zenu mtakuwa mnaangalia mabibi zenu hivi na agacoka kuo ruciu no icio ticia icio tu mutungatiri wa mutaratara ni kwaje tũraria tondu ikireho in the public domain icio ni cia iyo kwenderia andu hope atiru tigana ina maundu ma mehaha thaa ici maundu maria aya mehera aya maima migunda ya umoro
aya mehera Githumo supermarket ciao twacina kibira meka atia kuria kungi meka atia ni jambagira ni ndinyumbaga cia ukomborithia tito ingi kanyamora uguo tuthunwe na gutire moyo kuikara nyumba icio unginjira ati nukunjehereria mubaru ya gaciye kana mujaru tungirwa nawe thiku ithatu ona unginjira ni ukuherentio to no heire thiku igiro coko anjie kunjambia no mwaka twanjie kuona opportunity iria irarehwo ni andu tondu maria mahe kundu kimwe uhoro ucio wa kuga ati murahenia andu ati thaa ici weke kondu ri nduru ucio no gugakorwo gwikwega muno tondu wa kiundu giki giekika tukaigino mitaratara iria tuigirire thaa ici taru ni blame governor mbere ari ingi ni kwaga go set up structures governor wa keri ndagirwo no gukorwo agi set up structures ya revenue collection ati kuongerera horo wa revenue agirwo no gukorwo akibuild up no horo ucio governor wa thaa ici ndagirwo no gukorwo ati ni thibitari ingi arageria gwika ati kwagirwo no gukorwo na infrastructure development ni anjiriirie mutaratara governor wa thaa ici agiaka nyumba ya governor. It is amazing kana ya deputy governor maundu macio no magirwo no gukorwo mekikite na ndakende gwika maundu populist. What we are trying to say is this na ngwiciria no guo mare marauga kiundu giki twiragira andu ri gigoka ri tukamacycle tukamahype na tukamera u no tumite gukorwo kwina thino whether ni Gitonga kana ni dynasty kana ni Mugikuyu kana ni Muikamba kana ni Tanga kana ni Kiereweke na mtweheria yari thu turehe ya ngiri ni mukona uria o muthenya ucio gwokira uthereruke maundu mothe magire inyuothe moru imanja na kira ugatahia uki ugacoka nyumba ugakoma rugambiro hau atire muheshimiwa guoko iguru ona atire muheshimiwa ucio ni marema na kurera gwate tondu rero ndahekwo muno tuthie tugitiriaga hari mundu roiga ati no unyite ndeto icio cia marema ndeto icio ucinyitane goko Robert Mugabe arakuire na ndeto icio citwara mao tondu ati mundu akaeka kamwenewe urero aigatwo mao no aria megaire thanju cia macani acio batire muria riu ri maundu mane muturathie o kahora otogiti urore hari andu marakaraga muno ni Nelson Mandela makauga no ndari hero ni kuhenio ahenirio tondu twi magithaka mundu uria woragaga ni watu mutuire vice president ya ndeto ici cituri twerekeire ku na mundu uria wambie kuga ni mateirwo ni Mandela ni Murema ni mwana kioyo na miario iria aria o iria Mandela aragia kiuma njera ya kuga mundu ucio mutwara igoti-ini tiga kumugutha ahuthira kahinda kariho tiga riu ndimuthikirie kiumia kuma mambiria kahinda kariho kuheana false hope kuri Africans ni mwagiririo ni mwaimirwo andu aya hurai akiuma soe kwa githiri Limpopo ginya kiuma kiama kia ANC agithondeka giake gya kugeria gukarario na Mandela uga na ina andu 40 na bunge aria marina maraheana makoretwo makiheana hinya ucio ungimuigua kiaria bunge na kiraga aburodi kwa jadu ungiuma etege ndona ikiro kundu gungi ungimona akiuma akiaria bunge no ume o ruchine ruguthio kange muthungu riu ri ngiano ere akoretwo akiaria nayo ri ya chokoroka ya guturia riu ri tondu Kenyans turi amwe turang'erwo South Africa na uga riu ria uhoro ri wa mani atiriri mari kia ithui makwambiria kuriana tribal undu ucio niguo werekeire Kenya na nikio ndirauga atiriri what is not working ni ta Mugikuyu riu jarie na ndiaragia ta Mugikuyu na ndiendaga na ndeto cia uthinda tukigweta toro na aria angi tondu ukimugweta nyendaga korwo haha yes itondu ti ndeto cia mundu ari haha niri wega niguo uri urauga ri agacokia ndira kuga atiriri kiria kirehete thina na kiria gigutugia ni manguri macio wona na andu a Kiharu matukanirwo na manguri maria tukoragwo nao mona mandu a Githumo ni wona maria mangi ni mokira Nyeri ni kuri maria makoragwo Rift Valley manguri macio machemania nyungu bururi tutikugia weta mutongoria ni ta mutongoria ndi mbungeri ni atenjagire gukorwo ngika ndagika eno tutigakinye hau ndeto ria yagwetwo ni marema haria ri twaga ku fix gatiba gaitu twambiririe o uguo turaru nona na kunyita mundu riu ni haria miaka yaria ndinayo ri ni ndigikia ngudi iguru riaku no njuge uria ukunjirite njuge ta riu ni uranjitire Kimuri njuge no ndigikia ngudi iguru riaku aikorwo he handu harahura no ngudi thio kaguthane aikorwo kana tuma muruguo ona mwana wako ndigitumathia kanwe handu haku
ti ucio urarwaria bururi warũirwo nĩ maithe maitũ na magĩkua ndũngĩũka kwa njĩra andũ igũrũ yaku igũrũ rĩa bururi na nĩguo ndĩrenda kũrũa na gatiba mũingatwo na kĩhoto ndacokaga na gĩkĩho na mũingatwo na gĩkĩho agũka na yake haha na ndĩrakwĩrwo ũtamũgete kĩhoto kiunaga utamugete ndĩra kuga atĩrĩrĩ handũ haha harĩ kĩndũ kĩrĩ ho twagĩrĩire kwambĩrĩria gwĩciria rĩu nĩtũtie kwa ndeto ĩno ya tondũ niĩ nĩndakorwo ho tũgĩthondeka gatiba ya 2010 na nĩtwakorwo twa protect gĩtĩ kĩa presidency na twauga mũndũ ahota nĩ ahota na noguo kũrĩ ona rĩu na ũrĩa wahotwo nĩ etĩkĩre na nĩ harĩ na bata wa tũkinye hau rĩu harĩa tũrĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka atĩa next twaga gũcokia kĩũria kĩu. Thank you. Nejo niko harĩa twerekeire ti handũ hega tukomba gũikiria tondũ nani nĩ hũrirwo mũno na njĩra nene na nĩ njũĩ no tũrĩrĩkĩrĩria na mĩario ya Wanjikũ nake rĩ wa gũkorwo arathĩnio tu nĩ nũgũ agĩkorwo nĩ mũrĩmi agathĩnio nĩ nũgũ agathĩnio nganĩkĩ maavocado make hihi Wanjikũ arathĩnio nĩkĩ tukomba gũikiria nini tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya ningĩ tũkorwo tukiuga horo.